yo, it's a boy. Thutha wa ithaka wa Jane kurekereria mugithi uyu warikia kwirorera haha, abashabiki nĩmatigirwo na ciũria mũno makĩũria hihi mũhiki ũyũ arehiũragia haha mbere ndakĩrĩ na talent kana nĩ nako. Ngwenda gũthomera mawoni ma andũ nĩguo maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa. Tũrona ta Njoroge wa Thika kauga atĩrĩrĩ, ũyũ angĩkũnyita mĩena ĩrĩa ĩngĩ kaĩ nĩ wagĩthira